Aruti wĩra erĩ a bengi ya National Bank ni makinyĩtio igoti-inĩ rĩa Kiambu mbere ya mũcirithania Stella Atambo na thitango cia kũruta mbeca akaunti-inĩ ĩmwe bengi-inĩ ĩyo cia mũndũ ũkuĩte bamĩrĩ yake ĩtakũmenya. Area ya Edward Omariba na Stanley Kanyugi arĩa mareganire na thitango ĩno ya kũruta ciringi mirioni 1.3 kuma akaunti-inĩ ya mũtigairĩ Duncan Wathuge bamĩrĩ yake ĩtoĩ. Ekwĩrwo aya nĩ marekereirio na bodi ya ciringi 300,000 kana mbeca baribari ciringi 300,000. That copies of all witness statements and intended exhibits be availed to the defense to prepare for hearing. Each accused person may be released on bond of Kenya shillings 300,000 with surety of a similar amount or cash bail in the same amount. Oigoti-inĩ rĩrĩ mbere ya mũcirithania ũyũ Stella Atambo, raia ũmwe kuma bũrũri wa Italy nĩ ahingũrĩirwo thitango ya kũhũra na kũguraria mũtumia ũmwe tarĩki 8 mweri ũyũ tũrĩ. The respondent was taken to hospital and that he received medical attention as ordered by this court yesterday. Mauricio Montesel ni areganire na thitango ici na rekererio na mbeca baribari ciringi 20,000 na cira wake ũtanyĩtwo gũgathikĩrĩrio tarĩki 21 mweri wa mwambĩrĩrio mwaka tũrorete. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.